Mamwe maria tukuhaririirie inoro miaraho. Andũ atandatu kũragwo tharĩkĩra-inĩ ya itoi kambĩ-inĩ ya borithi ya Biamador Garissa. Aikari a Waikuri thirikari mahe ũgitĩri macoke mĩgũnda-inĩ yao thutha wa watho wa igoti. Rĩrĩa ngũthũkĩtwo nĩ maronaga nĩ emergency matiramba kũmũtangĩkĩra marambirie kwaria ũboro wa SHA. Tũrakĩgeria kũmũria mũtĩki amba mũtũthondekere mũrwaru nĩgetha SHA yũkage thuthani. Maratuĩka matikũmũtangĩkĩra. Family mwe mwena wa gĩcogo Kĩrĩnyaga gũtetio tebebu thibitarĩ-inĩ wa Kĩamũtũgũ thutha wa mwana wao gũkua. Na kanjũ ya athuri Anchuri Ncheke gũtũgĩria kwa mũroko Ninda Kiome ta mũnini wa gavana wa Meru. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ cihandĩte wega thaa mũgwanja ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa Kiumia. Nĩ mũriũki wa mũcokia akoragwo no ũmũthĩ nĩ niĩ njũkĩte handũ-inĩ hake ngakũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, na tukiambĩrĩria mohoro maitũ turambĩrĩria na riboti ya kĩeha kũrĩa andũ atandatu nĩ moragĩtwo na ngĩana makagũrora ũrigiti thutha wa tharĩkĩra ĩrĩa ĩkuruhanĩtie itoi cia Al-Shabab kambĩ-inĩ ya borithi ya mũhohio mwena wa Biamador kaunti-inĩ ya Garissa. Kũratuĩka itoi ici igũthiĩte na matharaita mahiũ na itharĩkĩire kambĩ-inĩ mathaa-inĩ ma thaa 11:30 cia rũcinĩ. Maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa tharĩkĩra ĩno na kũhĩtana na itoi iria itabanĩtie tharĩkĩra ĩno, na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrũmanĩra na riboti ĩno nĩguo tũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere kumĩra. Na tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ ĩranĩire gwĩkĩrĩra ũgitĩri wa ũtonga wa maĩ-inĩ ũrĩa ũkũrĩirwo maitho nĩ mogwati mogarũrũku wa rĩera. Ũhoro ũheanĩtwo nĩ minista wa maĩ Eric Mugaa hĩndĩ ya mambura ma mũthenya wa maĩ thĩ yothe marĩa mwaka ũyũ mekĩrĩire bata wa kũmenyerera barafu ĩrĩa ĩkoretwo ikiuma irima-inĩ ta Mount Kenya iria nĩcio ihumo iria nene mũno cia maĩ matheru ta ũrĩa Wangui wa Mwangi aratarĩria. Tareki 22 uri muthenya wa maĩ thĩinĩ wa thĩ, mambura ma bũrũri matabanĩirio thukuru-inĩ wa Tigithi gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya irathĩro magĩterebwo minista wa maĩ Eric Mugaa. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno minista ũyũ nĩ atongoretie kũrugũria itĩna rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya maĩ ya Tigithi Hũmũka ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ rũhonge rwa maĩ rwa Tana. What we have started today is sustainable water for the people of Hũmũka and Tigithi. And if you go ahead and now do water harvesting, preserve every drop of water, we shall be saving our mountains, we shall be saving our rivers, and we shall be saving life. As we are not waiting for 2030, tunataka by 2027, hakuna mtu yeyote wetu wa Laikipia atakuwa anatembea zaidi ya kilomita 2 ati anaenda kutafuta maji ya kunywa. Fata munene wa kũmenyerera maĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mekĩrĩirwo igongona-inĩ rĩrĩ, kuona ũyũ nĩ ũtonga mũnene ũrĩa ũrĩ hatĩka-inĩ kumana na ũgarũrũku wa rĩera. Hata mahali tuko ukiangalia unakuta kwamba this also is an arid area, haina maji ya kutosha, na sana tunapigania kwa sababu ya rasilimali ya maji, kwa sababu ndio inaleta chakula na pia ndio inaleta nyasi. Mwaka-inĩ ũyũ mũthenya ũyũ wa maĩ wĩkĩrĩire ũhoro wa barafu ĩrĩa ĩkoragwo irima-inĩ ta kĩrĩa kĩa Mount Kenya na bata wa kũmenyerera kuona gĩkĩ nĩ kĩhumo kĩnene mũno kĩa maĩ matheru na ĩrĩ ũgwati-inĩ wa gũthira mĩaka-inĩ 15 iroka kumana na ũgarũrũku wa rĩera. In Africa there are 3 mountains, kuna milima 3 ambayo iko na ile glacier. Kuna Mount Kenya na Mount Lwenzori, si ndio? So this year the world, as we celebrate the World Water Day, tuna celebrate preservation of what? Glaciers. Minista wa maĩ nĩ ahinyĩrĩirie wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũtambĩria Kenya maĩ kũndũ gũtiganĩtie akiuga itanya rĩao nĩ gũkinyĩra mĩciĩ 200,000 oro mwaka. So continue to contribute towards achievement of our collective responsibility of conserving water resources and environment for future generations. Imwe cia njĩra iria thirikari ĩtanyĩte kũhũthĩra gũkinyĩria andũ maĩ nĩ hamwe na kwenja ndobori na kũheana matangi ma gũtega na kũiga maĩ ma mbura. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Thegi wagwe wa Mwangi ni riboti. Afitha a borithi nĩ metharĩte magĩthema na morũrũ ma arũrũngani arĩa maraihũrĩtwo nĩ marakara matũũra-inĩ ma KLN na Bonyo Sanduk kaunti-inĩ ya Machakos. Arũrũngani maugĩte atĩ nĩ manogete nĩ gũtindaga makĩũria thirikari ya kaunti ĩyo ĩmathondekere barabara gũkũ makĩonania marakara mao na njĩra ya kũhanda mĩtĩ marima-inĩ marĩa marĩ barabara-inĩ. Njenga wa Ngambũi nĩ ũratarĩria riboti ĩno. Nĩ mbura ĩrĩa ĩraurĩte itũũra rĩa KLN kaunti ya Machakos. Thengia wa mbura ĩno ndĩgirĩtie arũrũngani maikie makaya mao megiĩ gũthũka gwa barabara ĩrĩa maugĩte itiragereka tarĩ ukurĩte. Barabara yetu imekuwa kama nini mto. Kwa hivyo gavana tukwambia ukuje huko ground, ukuje uangalia watu wako, kile tulikuchagulia ndio utufanyie, na ukitufanyia hivyo hatutakuwa na maneno mengi. Kwa zote za ziko huku Cheleni, mawe zinatoka huku Cheleni, revenue inachukuliwa hapa Cheleni. Kama Matungulu constituency, revenue mingi imetoka hapa Cheleni, na watu wanauliza revenue inakusanywa hapa, kwa nini barabara zao hazitengenezwi? Itũũra rĩa Ndonyo Sabuk mũrũrũngano hana ota wa KLN, no gũkũ arũrũngani mambĩtie na kũhanda mĩmera ĩtiganĩte, kĩonereria kĩa ĩhanĩte ota mĩgũnda, no ihoya rĩao kũrĩ gavana wa Machakos no rĩmwe. Ndio nauliza bwana gavana wa Vinya. Sasa hii mambo ndio mimi nimekuitishia kula hapa Cheleni ukapita ukaenda pale juu. Hata huwezi kuangalia mazirai ya barabara. Iko Machakos ama Cheleni iko wapi? Kama uliuza sub county yetu utuambie. Sisi tunataka kujua maendeleo tutapata. Tulikuchagua, ulikuja huku katulilia tukakupea kura, lakini hakuna kitu unatufanyia. Mawe zinakatwa huku, kaunti inapata pesa mingi kutoka huku na hatufaidiki. Kule mbungeni tunapatiana pesa za kutengeneza barabara. Tukishapeana pesa tunashinda tukizungushwa hapo, mheshimiwa hakuna pesa za mafuta, tractor haziko, nini zimeharibika, lakini watu wangu wanashindwa, pesa zinakusanywa, kwa nini hatutengenezewi hii barabara? Oho, maugĩte to rũhonge-inĩ rũkui mena mateta, hoka nĩ ũgitĩri matũũra-inĩ gũtiraikarĩka nĩ ikari kũnyamario nĩ ekinaĩ na arĩa marwara mathiĩ thibitarĩ gũtirĩ na ndawa cia kũigana. La pili ni mambo ya hospitali. Huku watu wakingonjeka, barabara ni shida kufika kwa hospitali. Ukifika pale hospitalini hakuna ndawa. Ukifikisha mgonjwa wako pale hospitalini inakuwa jambo lingine. Unaanza kutuma kwa nduka, enda ulete hii, enda ulete hii, enda ulete ile. Ngiriboti ya Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Ngambũi. Thegi Njenga Ngambũi nĩ riboti ĩyo. Nakĩo gĩkundi kĩmwe kĩa aikari a itũũra rĩa Ruai kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kĩrahoya thirikari ĩkinyanĩria mũbango wa kũmacokia mũgũnda-inĩ ũrĩa maugĩte mahamũrithĩtio mũgarũ na watho. Ũũ nĩ thutha wa kũhota cira igoti-inĩ na gwĩtĩkĩrio gũcoka mũgũnda-inĩ ũcio. Ĩndĩ rĩu matihotete gũcoka mũgũnda-inĩ ũyũ kumana na itũmi cia ũgitĩri. Oho makĩendaga thirikari ĩmateithĩrĩrie kũgayania mũgũnda ũyũ. Wangere Maria wa Mũigana no ratarĩria. Kwa makiria ma miaka 16 aikari aya a Ruai na arĩa mahamũrithirio mĩgũnda-inĩ yao makoretwo magĩikara mĩtũrĩre ya heho mekonotete mwĩgitio-inĩ ũrĩa mahetwo nĩ andũ a wendi mwega, ona thengia wa gũkorwo mahotire cira mahandĩte wa kwenda macoke mĩgũnda-inĩ ĩyo. Ile serikali imekata kauli na ikasema ile shamba ni ya Ruai Port Settlement Scheme. Ikasema 1297/9/1/R. Hiyo serikali ndio tuna imani nayo. Na sasa tumehangaika, tumepikwa, tumelia, tumeseeka, tuna mahali ya kwenda. Morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie gũcoka mĩgũnda-inĩ yao na makiria kũgayana na kũmaka mĩhaka. Tatizo kubwa shamba sio vile tuliwacha wakati wa mwanzo, sababu inahitaji kurudishiwa beacon vile ilikuwa. Mipaka iwekwe, surveyor yuko, bahati mzuri ile tuko nao yule surveyor aliyepima ile shamba na kuweka demarcation pale bado yuko hai. Marathingata honge cia ũgitĩri citigĩrĩre nĩ maikara mategũthagathagio makiuga nĩ mathĩnĩkĩte o kũigana. Sasa tunaomba serikali ile ipo kwa heshima na taadhima kubwa vile walifanya kotini, hivyo tu waanze kuangalia usalama wetu hapo kwa ardhi. Nimendekithĩtie gũkinyĩrio tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta mathukuru, mathibitarĩ ona bothiti ya borithi nĩguo mahote gũcokereria mĩtũrĩre yao. Sababu shamba yetu tumerudishiwa, tupewe na tukae, tuwekewe security kwa sababu tuna maadui watakuja kutuchokoza. Shule tuna wajukuu tunataka wa kusoma, barabara tuwekewe. Tunarudi kwa boma lakini hatuna uwezo wa kujenga, hatuna chochote.
Wakati huyo tulifukuzwa mara 3, kila kitu yetu lienda. Serikali atusaidie. Gĩkĩ no kĩmwe kĩa ikundi kĩhĩri kuma itũũra-inĩ rĩa Rwai iria ikoretwo cigĩtetia thirikari nĩ kwaga gũcigitĩra kuma kũrĩ arĩa mokaga kwĩhurĩria mĩgũnda yao na kũmatiga marĩ ahoi toro. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Thegi Wangari Maria wa Mũigana nĩ riboti ĩyo. Kanjũ ya athuri Anchuri Ncheke na Mwahu wa Ikari kaunti-inĩ ya Meru nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa gavana mwerũ wa kaunti ĩyo Isaac Mutuma rĩa kwamũra mũtumia arĩ ta mũnini wake wa gavana. Maugĩte nĩ kĩonereria ũtongoria wa atumia nĩ ũtũgĩrĩtio kaunti-inĩ ya Meru, mũgarũ na ũrĩa andũ amwe makoretwo makiuga ta ũrĩa Mwangi wa Shira aratarĩria. wa kaunti ya Meru kũgĩa na gavana mwerũ ũrĩa nĩwe Isaac Mutuma. Rĩu kanjũ ya athuri a Anchuri Ncheke na Mwahu wa Mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo makenereire itua rĩake rĩa kwamũra mũtumia atuĩke mũnini wake. Omurwo Kwarine Kiome marauga nĩ kĩonereria kĩa atĩ ona atumia no matongorie na gũthengia mwĩro wa amwe atĩ kaunti ya Meru ndĩtambũrĩte utongoria wa atumia. Tumeona asosio kama vile watu walikuwa wanadhania eti ni uongozi wa mwanamke unachukiwa. Umetuonyesha dhahiri sahili wewe mwenyewe unaheshimu wanawake, na ndio maana ukachukua Linda Kiome kama deputy governor wa Meru County. Ni asanti sana. Hii ni dhihirisho ya kwamba Wameru wanapenda wanawake, na Wameru hatupigani na wanawake. Sisi tunapenda wanawake. Kile tulikuwa tumekosa ni uongozi mzuri, ndio tulikuwa nakosa. Hata kama angekuwa mwanaume akose uongozi mzuri, tungemtenda vile tumetenda yule alikuweko. Nena ya Mũingĩ wa kaunti ĩyo kũrĩ gavana Mutuma na mũnini wake Kiome mendorithie kaunti ĩyo wega na marutire Mũingĩ wĩra. Ile vita ilikuwa inapiganwa ya kwamba Wameru wanapigana na mwanamke eti hawezi ongoza. Najua sasa wameelewa ya kwamba Mr. Mutuma hakuna siasa ilikuwa hapo ya kupigana na mama, kwa sababu wakati amechukua ile kiti ya ungavana amechagua mdogo wake kama mama. Ukisha apiswa kama deputy, tuanze kazi mara moja, wote sote vile mliafiana na MCAs wapewe majukumu yao, wapatiwe pesa zao, waendeshe maendeleo huko mashinani. Na wewe kazi yako na deputy wako iwe ni kazi ya kukagua hiyo miradi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Shira. Thegi Mwangi wa Shira nĩ riboti. Tukiuma Meru tũrore kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Kiambuku ngari ya Magĩcũgũ kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga rĩu nĩ maroria gwĩkwo ũthuthuria wa kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwana wao ũrĩa maugĩte ndanatangĩkĩrwo rĩrĩa arathiĩte kũmatha ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kĩamũtũgũ. Ona gũkĩrĩ ũguo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga rugĩte mũrwaru ũyũ ndanakwĩra moko-inĩ mao ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Kiambuku ngari ya makaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mĩhang'o ya meharĩrĩria ma mathiko ma Merode wa wĩra ĩrathiĩ na mbere thutha wake wa gũkua na njĩra ĩna kĩriga. Kũringana na andũ a bamĩrĩ na ikari, mũirĩtu akinyirio thibitarĩ-inĩ ya Kĩamũtũgũ ĩndĩ marauga atĩ ndanatangĩkĩrwo na thengia wa gũkorwo nĩwe wetwarĩte. Aramũkire o kawaida bora aramũkana arathi wĩra-inĩ wake. No mathaa makiuga nĩ megũkinya mathaa ma thaa thita aratuĩka na ambĩrĩria kũigua mwĩrĩ ũru na arakuthũkia dispensary ya Kĩamũtũgũ. Rĩrĩa nguthũkĩtwo nĩ maronaga nĩ emergency matiramba kũmũtangĩkĩra, marambirie kwaria ũboro wa SHA. Tũrakĩgeria kũmũria mũtĩ kĩamba mũtũthondekere mũrwaru nĩgetha SHA yũkage thuthani, maratuĩka matikũmũtangĩkĩra. Rĩu nĩ kinya rĩrĩa tũragĩocaga kinya rĩa kũthiĩ private thibitarĩ bau, tũgĩkinya bau tũragĩkora na CDC rĩu na arenda ũboro wa mĩrukĩ. Maugĩte atĩ ona thutha wa gũkinya thibitarĩ-inĩ mũrwaru wao ndatangĩkĩirwo na ihenya, ona thengia gũkorwo arĩ na ruo ũndũ ũrĩa marauga atĩ harĩ na ũtebebu mwena ũyũ. So kũmũteng'erangia barĩa thibitarĩ nĩ tũrambĩrĩria gwĩtua ũboro wa kandi cia SHA. Tũraigua bau na ndirĩ mũno, mũrwaru witũ no arauga mbu no aregua ruo. Kĩndũ kĩa mbere tũroria kana ndangĩamba kũthekwa kandi yethagwe agĩkwa first aid. Kuma bau mũrwaru witũ na aragiĩkire mũno, tũramũtwara thibitarĩ kĩamba gĩtagwo ka Mũithĩramu, kũmũtwara ona atekĩtwo first aid tũrera tũmũcokie kũu rĩngĩ. Kũmũcokia kũu nĩbo tũrakĩragwo rĩu our sister rĩu na akĩthiĩ
kindu kia mbere matiratwikira we nginya first aid nĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩte ciũria nyingĩ gũkĩra anja kũrĩa aikari oro hamwe na andũ a bamĩrĩ na kũrĩa mathingatĩte thirikari gũkorwo ĩkĩenjera kana nĩ kwarĩ na ũgondereru wa ũrigiti wa mũrwaru ũyũ. Nĩ tũraiguire twarakara even the community as a whole nĩ tondũ andũ acio maigĩtwo about reception they should have knowledge ya what is emergency tondũ rĩrĩa mwana arakayũrũrũkire mangĩramũtonyirie immediately regardless nĩ mamba kũmũregister sa kana no ambe athi ekwe first aid macokio na mamũregistagire SHA ekũthĩinĩ so there was negligence ya andũ acio masa. No mwena-inĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Kirinyaga rũkĩeherania na ndeto ĩno makiuga atĩ mũrwaru ũyũ ndakuĩrĩire moko-inĩ mao na arĩ nja wa thibitarĩ wa Kĩamũtũgũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamũtũgũ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Thegio Boni Wathuku nĩ riboti ĩyo. Nake President William Ruto no athiĩte na mbere na kuga atĩ no agũthiĩ na mbere kũruta mũcango wake kanitha-inĩ ona thegio yake gũtetio. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa AIC Jericho, Ruto no ateteire ngwatanĩro yake na Raila Odinga akĩũria bũrũri wĩkĩrĩre ũrũmwe. Nimeketi chini na Sam, nasikia yeye ndio mwenyekiti wa mipango ya ujenzi na mimi hapo kwa ujenzi, mimi niko hapo, nitakuwa hapo. So ile kamati yenu ya ujenzi mimi nitakuwa memba kuanzia, si ndio? Kwa sababu naona kuna kazi bado inatakana ifanyike hapa na siombi ruhusa ya mtu. Mimi ni mwana AIC, ndio, na mimi nimefundisha vizuri taratibu ya AIC, so nitafuata and we are going to work with you to complete this church. So shetani na watu wake wanaweza kukasirika wakitaka, lakini tutajenga kanisa. Ntogothi na mbere kũrũmĩrĩra riboti ĩyo mohoro-inĩ maitũ marĩa magũcokereria. Nĩguo mũingĩ kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ ũthiĩte na mbere na gũtetio nĩ nyongerera ya marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda. Kũringana na aikari aya matiakuruhanirio nĩ thirikari ya Kajiado hĩndĩ ya gũtua matua maya na koguo mĩgũnda yao ĩrĩ hatĩka-inĩ ya kũra. Wacika wa Kĩarie nĩwe ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Wakirisha Drako wa Boi marĩ na mũrunawe Nick Karanja makoretwo makĩhungura matũũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo. Muoroto arĩ wa gũtarĩria mũingĩ ciĩgemainie na mogwati marĩa mamakũrĩire maitho ndeto-inĩ yegemainie na nyongerera ya marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda rĩrĩa rĩagathĩkirwo nĩ thirikari ya Kajiado. Mwĩmenyerere mũno tondũ mĩgũnda ĩ at risk ya kuoywo nĩ thirikari ya Ole Lenku, na nĩ tũigua haha kiuga ũguo wega mũno atĩ mũndũ ũtakũrĩha mũgũnda wake amenye mũno wega atĩ mũgũnda ũyũ wake nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũkuoywo nĩ thirikari. Na mĩgũnda ĩno andũ aitũ ndĩmũririkania tukũheo twaheirwo nĩ mũndũ, nĩ kũgũra twagũrire na tũtigwĩtĩkĩra gũtunywo mĩgũnda ĩno. Mamenya atĩrĩrĩ, tarĩki 1 mweri wa April nĩ tũrabatara ithuĩ othe tũthiĩ kũu kũrĩa igoti-inĩ Kajiado County nĩguo rĩu tũrũgame twĩ hamwe tuonie jaji ũhoro ũyũ nĩ ũrahinyĩrĩria mũikari wa gũkũ wa Kajiado North Constituency, ũhoro ũyũ nĩ ũrahinyĩrĩria mũndũ wa kawaida wa gũkũ Kajiado North Constituency. Makĩaria na mũingĩ wa Rungai mateterithĩtie bata wa mũingĩ gũkuruhanio harĩ gũtuo kwa matua maya, ndeto ĩrĩa mũingĩ wa gũkũ maugĩte ndĩekĩkire. Ũndũ wa mbere nĩ waigua tũtigahucikire, koguo tũtahucikĩte rĩ public participation rĩ nĩ kuga ũcio ti ũhoro wa ma, na kuongerera finance bill nĩ kuga ũcio nĩ ũkora na nĩ ũici. Wa kerĩ, kũringana na ũrĩa bũrũri ũhana rĩ na ũrĩa mabiacara mahana rĩ, kuga nĩ ũkuongerera wananchi rates cia either cia land kana cia matuka nĩ gũkorwo ũkĩmahinyĩrĩria biũ na ũgĩkorwo ũkĩenda kũmanina. Na ũkĩrora rates icio rĩ, ũrora iria ciĩ Kajiado North na ũrenda iria irĩ Loitoktok na kũrĩa kũngĩ thĩinĩ itiganaine, cia gũkũ irĩ igũrũ mũno ciĩtagwo ngwĩciria class A magakorwo magĩcihe igũrũ mũno, na gũkũ nĩkuo andũ arĩa aingĩ maraikara, koguo nakorwo no makorwo matakuongerera na andũ nĩ aingĩra mena mabiacara rĩ gũtirĩ kĩndũ mangĩkorwo magĩte. Mũingĩ ũrauga ndũrarĩ na ũtaũku wa ndeto ĩno, amwe yao makiuga marĩhi maya nĩ hinya kũmona, makĩũria thirikari ya Kajiado gũcokia marĩhi maya harĩa marĩ. MCA, Women Rep, MP na Governor matirũagĩra mwena wa andũ a
kaunti Kajiado mendaga andu riria marenda indi ya kura no makinya kure igoti-ini kana bunge matithia guturuirira mathia kuruirira maundu mao ithu nithu tumagira nikio turatumira sheria mutani gutiri ona mbia tondu ni maratuhinyiriria na gutiri wira mararuta tutingihota kuona mbeca icio gavana arauga turihage tutingihota turaga gia kuria ni gia kuriha migunda. Nyongerera iria makoretwo makiregana nayo ni ya eithi ya mugunda kurihirwo ciringi 6,000 mugaru na ciringi 2,500 uria mararihagira o mwaka na faini wona waga gukinyaniria marihi maya. Handu-ini ha Inoro TV kuma Rongai Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiari. Thegio Wacuka ni riboti iyo. Rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ithiĩte na mbere gũtũngio mbũkĩrĩra kumana kwaga kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ Akenya na makĩria gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ. Rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa Kenya Seeds Wangui Ngereshe niwe wa ica ikuhĩ kũria thirikari ĩkorwo na wĩigĩrĩrĩki. Akĩaria mwena wa Thibamwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Wangui ũrĩa ũrarutĩra wĩra thirikari ĩno augĩte nĩ yagĩrĩire kũhingĩria mũingĩ ciĩranĩro iria yahũthĩrire hĩndĩ ya kambeini. Ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kĩharo-inĩ gĩa Thibamwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Kenya Seed Wangui wa Ngereshe okĩrĩire thirikari-inĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro ciayo. Wangui ũrĩa ũratũmĩkĩra thirikari ĩno ta mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno augĩte atĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria ikoretwo ikwamĩte no nginyagia irĩkĩrĩrio kuona atĩ aikari a Kirinyaga nĩ mathurire thirikari ĩno. Wakati nimesimama hapa, kitu ya kwanza nimesema we are not begging, but we are demanding that the government must complete all the projects ambazo Uhuru alianza in 2021 kwenda nyuma, wakuje wamalize, sivyo? Augĩte atĩ matigũkira rĩrĩa mũikari wa Mwea na Kirinyaga gũthio na mbere na gũtũngio ruo kumana na ciĩranĩro iria itarahinga cia thirikari ĩndĩ nao magũkorwo makĩmĩrũnga. Oho nĩ anĩrĩire kĩroto gĩake gĩa gwetha gĩturwa kĩa ũgavana mwaka wa 2027 akiuga atĩ ena ũhoti wa gũtwarithia na mbere thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kuona atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ arĩkirie arĩ namba 2. No kile no ndo nitenda taswishi nayo ni kwamba nitakuja kuwaomba kiti ya gavana 2027. Hiyo ni lazima nitakuja watuwetu. Sikiana. Nimokwenda ngambaraika vendera ya Mwea Kirinyaga kutika gavana. Hapo ndio nimeshika ishara mkono kwamba mnataka mimi nisimame. Augĩte atĩ kaunti ya Kirinyaga ĩgũkorwo ĩgĩtetera ĩrĩ ika akĩaga kuonania kũnyita mbaru president na timu yake ona kana ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua na maya mothe kenda wa 10 nĩ gweterera ũrĩa ũteti ũgũkorwo ũkĩgariũra kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na matumando Kirinyaga raundi inasimama peke yake. Gũtirĩ mũndũ tũrarũmĩrĩra. Nĩtũraiguana arĩa matũmũrire matũcambagia magĩtũrumaga magĩtũiyaga kura ũmũthĩ mĩkarĩtwo wa mũnyoro. Arĩa moire kura citũ makĩendaga gũtuona maikaraga ogete andũ Kasongo. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Thibamwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Thegio Boni nĩ riboti ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩtwo kwamba kũmũka o hanini tu ndũgathiĩ haraya nĩtũracokerera na mohoro. Nĩtwacokereria tuthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro miaraho na harĩ riboti ya kĩere yumiria kũrĩa andũ 20 kuma kaunti ya Wajir nĩ makuĩte gũkinyĩria rĩu thutha kũrwara mũrimũ wa Kazaral ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo wĩ kĩgũki mwena ũcio. Thibitarĩ wa Wajir level 4 ũramũkĩra arwaru a mũrimũ ũyũ o mũthenya, ũndũ ũrĩa ũratũma gũkorwo na arwaru aingĩ makĩria na gũcũngĩrĩria amwe ao kwamũkĩra ũrigiti nja wa thibitarĩ. Kũringana na gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi, matirĩ na mĩtambo ya gũthima mũrimũ ũyũ ĩrĩa ũrauma bũrũri wa Netherlands. Oho mũrimũ ũyũ ũrerĩkana kũrwarwo nĩ ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5 na gũkinyĩria rĩu kaunti ĩyo nĩ thomithĩtie makĩria ma andũ 50. There's the curative aspect, which is actually spraying with some form of pesticide the area where these flies hide. Actually, I call this Kalaza as a pandemic because the severity. Yes, like in 2017 we had
1,500 Kalaza enlisted, but the severity was not as it is now. The patients are coming to this main referral hospital because we have few test kits. And remember, as I had said earlier, the test kits are not locally available, they are few. So instead of distributing to all over other areas, we decided we bring most of the patients who are severely ill. Minista wa mathako Salim Mvurya augite thirikari nĩ na mũbango wa kũgacĩrithia mathako ma Safari Rally na njĩra itiganĩte ta gũteithĩrĩria atwarithia a ngari ici arĩa mareyũkĩrĩria nĩguo makahota gũthiĩ gĩkĩro kĩrĩa gĩa gũcindana macindano ma thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Alice Wangui wa Maina ena riboti ĩno makĩria. Minista wa mathako Salim Mvurya nĩ ũrĩtie mashabiki a mahenya ma ngari gũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria nĩguo makenerere mwago wa mathako maya na kũnyitĩrĩra a Kenya arĩa mathakaga mathako maya. Tomorrow we will be at Hell's Gate for the final. His Excellency the President will be there tomorrow for the award ceremony, and therefore we want to urge more Kenyans to also come in large numbers. And basically also to wish everybody who has participated all the best. Akiaria mwena wa Naivasha kuria mathako maya makoretwo magithie na mbere augite ati thirikari nĩ kũnyitanĩra na mathukuru gutigĩrĩra taranda cia andũ ethĩ nĩ irakũrio. This is an issue we have already picked up with our talent academy, but also working with other institutions, the TVET, and with support of international organizations who have experience in training and also who are willing to work with us to put in more resources for this motorsport talent. So, munini wa munene wa borithi Stephen Etiang nĩ arĩire mũingĩ ũrĩa wĩyumagĩria kwĩrorera mathako maya ndũkagĩe na guoya kuona atĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. We have the multi-agency team from all sectors of security in Kenya, whereby we have put all our sectors together and ensure that the security is good for this rally, so that we don't have any complaints from the members of the public. Girifotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. Thank you, Alice, nĩ riboti ĩyo. Na tũkĩmũrĩka wathani wa President William Ruto kwa ihinda rĩa mĩaka 2.5 ya ũtongoria wake, President William Ruto akoretwo metha-inĩ akĩarĩra ndama cia ũteti hakuhĩ o mũthenya, okorwo ti o kiumia kana o mweri. Athathaũri a maũndũ ma ũteti marauga ithigithi iria ikoretwo igũmĩire bũrũri makĩria wonjoria-inĩ mũtino ũkoretwo ũrĩ atĩ iretherwo kĩhonia na njĩra ya ũteti. Waweru wa Nyambura nĩ aratũcorera mbica ya mwĩgariũrĩre wa ũtongoria wa bũrũri rungu rwa President William Ruto. Agĩikarĩra gĩturwa gĩa President thutha wa kuoya mĩhĩtwa ya ũtungata, President William Samoei Ruto gwata bũrũri wothe nĩ wataũkĩirwo gĩthũngũri kĩrĩa kĩarĩ mbere yake. Akoretwo oima gĩthurano-inĩ kĩarĩ na ũcindani wa gĩkĩro kĩa igũrũ na ahotire mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Raila Odinga na kura 200,000 tu. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kiawara, tumejipanga hatujajipanga? Si tuko na chama hii ya wera ni wera, si tuko na mpango hii ya bottom up, tuko ready hatuko ready? Mwerekera-inĩ wa gĩthurano gĩkĩ, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩrĩa yatindĩkagĩrĩria Raila Odinga yacorete gĩũthi kĩayo ũndũ atĩ ĩngĩahotirwo nĩ ĩngĩakorirwo na ũingĩ wa namba mbunge-inĩ. Thutha wa gĩthurano, mathabu ũrĩa maikaire mwena wa Kenya Kwanza nĩguo warĩ na ũnyihu wa namba mbunge-inĩ na kĩbarũa kĩa mbere gĩa President kĩarĩ gũtharĩkĩra Azimio na akĩhota kũiguithia ciama karũndo cimũnyite mbaru na kũimbaimbia namba ya ambunge ake mbunge-inĩ. Asante sana. Yes. Wewe kesi yako ni kubwa. Rĩrĩ rĩarĩ ikinya rĩa bata nĩguo kũhũthia mĩbango ya thirikari mbunge-inĩ. Kwa mũhiano, ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo erekeire kwamũra amemba a ndundu ya maminista na nĩ abataraga namba cia kũmahĩtũkia. I,
Wycliffe Musalia Mudavadi. Arũgangerwa ya mathabu ma mbunge, President amũrire ndundu ya maminista ĩrĩa yatuthũrire mawoni ngũrani ĩkĩonekana tarĩ yo ya gũtuga athiriti ake arĩa maregirwo nĩ mũingĩ gĩthurano-inĩ. Give President Ruto his skunk. Let us not interfere with it. We give it to him. He has asked for it. Let us give him his cabinet. We know he's going to run the government from State House. These are not people who can run a government. Apart from a few individuals who are not even more than 8, the rest are incompetent, unqualified, have integrity issues. Ona ndundu ya maminista taikarĩte thĩ wega, Raila Odinga agĩtongoria Azimio etirie mĩrũrũngano ya gũtetia thogora wa mũtũrĩre ĩrĩa na njĩra nene yathingithirie thirikari ya mĩeri 9. Gacumbĩrĩ ga thirikari karĩa gakoragwo kombĩtwo nĩ president na ndundu ya maminista gokagĩrĩrwo nĩ kuonania kwaga ũmenyo wa gũkũra bũrũri kuma mũtondo-inĩ wa mathirĩ, thogora wa mũtũrĩre na ungumania. Ona ti rĩmwe president we mwenyewe anonania kwaga kũiganĩra gwake na ũtungata wa athuri na atumia arĩa ethurĩire. By constitution, you are supposed to advise me. Explain to me how you are going to advise me if you have less information than I do. Mateta ma Kenya na kwaga kũiganĩra gwa president nĩkuo gwatũmire atabanie mogarũrũku ma mbere ndundu-inĩ ya maminista. Ĩndĩ no arĩa marĩ iturwa-inĩ mathombocanirio, ũrĩa waguraririo makĩria arĩ Moses Kuria akĩrutwo ministry-inĩ hinya ya iganda, wonjoria na ũigithia na agĩthamĩrio ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Ona kũrĩ ũguo, president akuithagio mũrigo wa kũiga moko make honge-inĩ ciothe cia thirikari na njĩra ĩgiragia arĩa maheo wĩra kũũruta matarĩ na guoya. Mendekithia ma kwambatĩrio kwa magoti na kuongerera marĩa matarĩ ho nĩ ũndũ watigithũkanirie Ruto na Akenya mwaka-inĩ wa 2023. President ageragia kũiguithia bũrũri atĩ magoti na maruta maya nĩ ma bata harĩ gũkũra bũrũri kuma mũtondo-inĩ wa mathirĩ. Nimesikia ya kwamba kuna watu wanasema ati siku ya finance bill kila mjumbe ajulikane amefanya kazi gani ama amepiga kura upande gani. Mimi nakubaliana ya kwamba kila mjumbe ajulikane amepiga kura wapi. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. Kahinda-inĩ o kau nĩrĩo mĩatũka gatagatĩ gake na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua yambirie kwarĩrĩrio na mĩheehũ. Mwaka-inĩ o ũcio magoti merũ nĩ mahĩtũkire thengia mateta ma Akenya, no njata cikĩambanĩrwo iria ciacokire gũthingithia thirikari ya Ruto na njĩra nene. Ĩno tactic ya President Ruto ĩrĩa ĩkoragwo ya kũmũkeep busy na siasa o kahinda ho kahinda arĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere gĩ siasa nĩgetha mũtigakorwo mũkĩrora nginya ũtongoria kana promises nginya iria amwehire ta president no irekĩka. No tactic ya ũthĩka mũno nĩ President Moi. Ĩndĩ ya Moi gũtirĩ hĩndĩ kwagaga siasa. Either nĩ abuta ũyũ bara-inĩ, abuta ũyũ akandĩka ũyũ, then o hau nginya Moi nĩ ahũthagĩra mũno kanitha, if you can remember. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2024 Akenya marĩ maitho makĩrũmĩrĩra makinya mothe ma ũthondeki wa bajeti na mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Kwarĩ na itanya rĩa kuongerera magoti merũ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Akenya monanie mathirĩ mao makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na ona thengia ya president kũgũagũa na kweheria mendekithia marĩa Akenya mareganaga namo. Andũ arĩa atongoragia nĩ matuĩte matua na makiumũrũrũka na njĩra ĩtarĩ yonekana magĩtharĩkĩra ofici cia kaũntĩ ya Nairobi, rũhonge rwa igoti na mũthia-inĩ mbunge ya bũrũri na Senate arĩ njĩra ya kuonania mathirĩ mao. Thutha wa cikaro na Akenya nenda-inĩ, president atabanirie mogarũrũku ndundu-inĩ ya maminista na akĩrehe ataaramu maũndũ-inĩ matiganĩte sekta-inĩ cia ũrĩmi,
ICT na maĩ ĩndĩ ti ũndũ wacenjirie kĩũga gĩake ũteti-inĩ na acũngĩrĩirio kũmabuta na agĩtambũrũkĩria Raila Odinga guoko kwa ũrata. Woni nĩ mũgayũkanu igũrũ rĩa kana andũ arĩa marehirwo thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo kuma kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ mateithirie gũcokia wĩtĩkĩrĩku wa William Ruto. No itacũkia rĩrĩa rĩacokire gũthingithia ũteti bũrũri-inĩ rĩaumanire na itua rĩa kũhagũra mũnini wa president Rigathi Gachagua. Ndũgũ ĩrĩa Ruto ombĩte na Odinga yamũteithĩrĩirie gũkorwo na namba njiganu mbunge-inĩ ya bũrũri na Senate, na rĩrĩa ndarĩ yaringithirio thĩ itua rĩarĩ rĩtue, Rigathi akĩinũka na Profesa Abraham Kithure Kindiki agĩikarĩra gĩturwa kĩu. Itubia inene ũteti-inĩ wake rĩarĩ kũhana ta ahutatĩrwo nĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrĩa kĩamũtonyirie thingira-inĩ wa iregi. Kũgeria gũcokia gĩtarũ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ ũtonga wa kura mirioni 6 mathagu-inĩ make, President Ruto aumũkano na Rigathi atambũrũkirie guoko akĩherera na akĩgeithia President Uhuru Kenyatta ũrĩa matonanaga rũheni mbere ĩyo na akĩhea thiriti yake atatũ iturwa cia minister. No ataramu ũteti maroiga atĩ gũtirĩ ũhotani wĩkĩene wakinyanĩirio nĩ makinya maya harĩ kwĩiguithania na gĩtugĩ gĩake gĩa ũteti. Ndũngĩtiganĩria mũnata waku ũrĩa atũire arũgamĩte nawe kana ũrĩa wagũteithirie ukiringa murimo uria ukiuma murimo wa mathina ukiringa murimo wa mawega umutiganirie uthie woe uria wagiragia uringe murimo uria wa mawega ati niwe ugutuka niwe guteithia. President Ruto niwe kwagagio ni Raila no kahinda kanini na no ni Raila akiuga muthenya uria ungi na ni arambiriirie nie ti ndacaririe Ruto ni Ruto wokire kunjaria uguo ni kuga ati ko ino tithiriti igithia nene no kahinda kanini onake ekwota uria ma president macio mange matatu mekitwo. One thing to na President Ruto ni mundu very generous na ore guthie mwena wake na kuina rwimbo rwake no ginya wage rewarded, but riu ndejere riho riu ni ati andu aya one matiare na makana matiare na imani na manifesto ya Ruto nikio muruta mahitio kahinda so ginya riu moka mwena wa thirikari gutire na genuineness eo ati yakuga ni go support riu mara support project ciake no ginya tondu ni wane aria angi yao ni wana siasa ugeroria John Badi Oparanya ni andu a siasa, Joho andu a siasa, so no ginya gukorwo kuri na kindu mara gain politically na economically, so fatani mara gain ge siasa ri ni makohota gwika atia guthii na mbere kuina rwimbo rwa Ruto. Makombe moteti mokite na mũrurumo rĩngĩ ũterĩgĩrĩirwo no tigithũkanĩtie president na arata ake atene arĩa mehothire nĩguo aikarĩre gacumbĩrĩ ga thirikari. Arata a president ũteti-inĩ arĩa magurarĩtio mũno nĩ ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi Gachagua na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Ona kũrĩ ũguo, president no ethondekeire arata erũ arĩa mahete ũteti wake mĩhũmũ ya muoyo tondũ mokire rĩrĩa wĩtĩkĩrĩku wake watubĩte na gĩkĩro kĩnene. Kũhagũra Rigathi gwatigithũkanirie President Ruto na gĩcunjĩ kĩnene kĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrĩa kĩamũthurire na njĩra nene. Nĩkĩo acokire kũhũndũkĩra itugĩ cia Raila Odinga na mwena wa rũgongo rwa bũrũri kũrĩa koretwo akĩgeria gũtuma ndũgũ cia ũteti kũihũria ithenya iriku rĩrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩngĩkorwo kĩamũtigĩire. Igũrũ rĩa ũguo, wĩiguano wake na Odinga wacokire ũgĩkĩrwo kĩrore nĩguo ũmbĩrwo mũthingi mũrũmu wa ũnyitanĩri kahinda-inĩ gaka na thutha wa mwaka wa 2027 kũringana na ataaramu a watho na a ũteti. Leo ni ile siku ya kumalizana na ukabila, kumalizana na chuki, kuondoa ubaguzi na kuunganisha Wakenya wote. Mara hii tutatembea pamoja. Tumesema tunataka kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja. Ge siasa ni kumu sustain ginya 2027 twakuhĩrĩria hau rĩu nĩyo tukona how it goes. No
in terms of legacy yake ta mutongoria wa bururi ndirona ta igumuteithia kurigicura tugikiuga maundu ma economy, maundu ma health na maundu ma education. Ndirona handu iguteithia tondu intention yao no ere emwe ku manage maundu ge siasa ginya 2027. Handu hathika irima riria ririho arenja irima ringi tiri uria aruta irima riria ri athikerere ko guti solution aragia nayo tondu ngituika ati wenda guthika irima riri ukenja irima haria ugathika riri ria rigaikara kotiri nduna honia thina uria uriho ugutura na thina ucio kwata bururi tukotwo tukiuma thina ini uyu twerwo ni guthira urathira tukenjerwo ngi thina ungi. Kumana na itharikira ria bunge na mirurungano ya mumo mwaka muhituku, thirikari ya President William Ruto ni yarumarumirie rithugunda ria kumurika aria matongoragia mirurungano eno na ng'ethaniri ya thirikari makiria nenda-ini. Aingi ao mari andu ethi makoretwo makinyitwo migwate hatari kihariro, makoragwo na angi makagurario, undu uria ututhurite marakara to gatagati-ini ka a Kenya indi ni nginyagia nja wa bururi. People of Kenya, like those of the Netherlands, want their rights as free citizens to be respected and their voices to be heard. I'm pleased that our country's strong and mature relationship allows us to devote attention during this visit to issues like human rights, good governance, and accountability. We're grateful to have the opportunity to discuss the concerns that exist in these areas. Later this morning, at the Ambassador's residence, we will be meeting young Kenyans to hear their views on recent developments. Mirurungano ya andu ethi yathingithirie utongoria wa Ruto undu gukinyia nuthu ya tamu ya mbere abatarire kunyitwo guoko ni Odinga. Ataramu uteti moigaga mucoro wari muthia-ini Ruto arigithathe itugi cia Odinga na kukinyaniria no nginya angiethaire Odinga undu wa gwika na nikio ageragia kumutuma Addis Ababa kuhuranira giturwa kia muikariri giti wa commission ya urumwe wa mabururi ma Afrika indi akihotwo. Odinga acokete guku bururi-ini ni kuga ati no nginya angiethairwo undu ungi na nikio erekeire kuongererwo kienyũ gia thirikari iria President William Ruto athigineire. Ni gatene no kungithio uria guthiite tiu no ni andu agithi ni mareganite nake na makaregana na Raila kirima-ini ni mareganite andu aikamba onao maumite ukaronso thutha makiuga manyitane na kirima kihuvukanio kiu kingithio guo gutie hindi kungituika nigika tiga Ruto handu hega gi siasa. Jensi mangi wa ifande na moe kura ciambiria kuheanwo haria IBC kwambiria kuruta wira thutha wa commissioner kuingira wabici. Ni maigaine o aikiona andu aya angi mataikitie kura kuga no ugathana Kenya na magiuga tondu matigikenetio ni thirikari ire rihori ni kuga Ruto niwe kore handu haceke muno. Agitiriha nuthu ya ikereka ria mbere ria utongoria wake, President William Samoei Ruto agumeirwo ni rucio rutari na uma woria rukarikirira uteti-ini makiria kurumirira mung'ethaniro uria ambikiirwo ni uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua. Kiuria riu ni kana nuthu ino ingitigarite ni ihinda riiganu ria gubanga uria ekwirisha makumbi moteti kana agatuirwo na mathina maria eraniire ati ni akamethera kihonia riria amathaga kura. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru wa Nyambura ni riboti ya gutucorera mbica ya mwigariurire wa uteti rungu rwa President William Ruto na ihinda-ini ria mwiroreri tukwamba kumuka o hanini tu ni turacokera ihinda ritari kuraya na mohoro ma kuria iharo-ini.
Gatha cia mwanya nĩ gũikara mĩtambo-inĩ rĩu tũgũkorwo tũkĩmũrĩka Korea iharo-inĩ kũrĩa rĩu no mathaa manini maratarwo mbere ya mbĩtĩka cia mahenya ma Safari Rally mahingĩtwo hwaĩ-inĩ ũyũ mwena wa Naivasha na hotani manĩrĩrwo nĩ thutha wa ngari ici gũtinda mũthenya wa ira ikĩhuria mberi na ndoro irima-inĩ cia Sleeping Warriors taũni-inĩ ya Gilgil. Matereba arĩa maranyitire itemi maugĩte atĩ kuma macindano ma mahũrwo cabi kiumia gĩthiru matiraremereirwo ũtwarithia-inĩ ta ũrĩa kũrahanĩkire mwena ũcio. Ndereba ngũthi wa kambuni ya Toyota Elfie Evans nĩ ũmwe wa arĩa maratũngirwo nĩ moritũ maya. Edi nowe ũthiĩte na mbere gũtongoria na ena mwĩhoko wa gwĩka wega ũmũthĩ nĩguo hote gũtetera ũhotani ũrĩa andĩkithirie mwaka mũthiru. This year has been tough. Friday was a car breaker, and then now we've been nursing our car through Saturday and Sunday. I've had no power steering all of yesterday and today, and now the computer in my car's playing doo-doos. It comes on and goes off. No athaki a timu ya Harambee Stars hwaĩ wa ira nĩ maranogorire mĩkiha yao kĩharo-inĩ kĩa Kasarani Annex mbere ya mathakĩte ũmũthĩ hwaĩ-inĩ na timu ya Gabon. Coach mũnene Benny McCarthy augĩte gũtirĩ mũthaki ona ũmwe harĩ 25 arĩa maracokire kuma bũrũri wa Ivory Coast wĩna nguraro na koguo no akuruhania mũthaki o wothe harĩ ngucanio ĩno ĩrĩa Kenya ĩrabatara kwandĩkithia ũhotani nĩguo ĩnyihie mwanya wa pointi gatagatĩ kao na timu ya Gabon ĩrĩa ĩrũgamĩire namba 2 na pointi 12 mũigana wa pointi 1 tu thutha wa atongoria Ivory Coast gũkũ Kenya ĩkĩrũgamĩra namba 4 na pointi 6. Ngucanio ĩno ĩkwanjĩrĩria thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo na rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere harĩ mĩaka ĩna timu ya Harambee Stars ĩrathakĩra ngucanio ya gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri kĩharo-inĩ gĩa gũkũ bũrũri-inĩ. Everyone in the group between Gabon, Ivory Coast, Kenya, Burundi, everyone is still Gambia. We're still in with a chance, and there is a likelihood of qualifying for the best second place. You know, so everything is possible, but we have to start tomorrow's game with 3 points, and that will send us on our way. And trying to catch up with the teams that already have 12 points like Gabon. So it will be hard, but it's not impossible. Nea timu ya Nairobi City Thunder nĩ hotete KPA na ikafu 80 kwa 73 harĩ ngucanio ya rigi ya mũthako wa ikafu ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ bũrũri-inĩ. Thunder ĩkĩamba kwandĩkithia ũhotani harĩ kuota ya mbere na ikafu 25 kwa 16, nayo KPA ĩrahotire ya kerĩ na ikafu 18 kwa 8 na gũtwara ngucanio ĩno ihinda-inĩ rĩa gũikĩria KPA ĩtongoretie na ikafu 33 kwa 20 na mugwanja. Kuota ya gatatu timu ici ciraumire cigananitie hinya wa ikafu 18 kwa 18 gũkũ Thunder ĩkĩandĩkithia ũhotani wa ikafu 18 kwa 12 na gũtwara ngucanio ĩno ihinda-inĩ rĩa overtime kũrĩa Thunder ĩrandĩkithirio ũhotani thutha wa kũgĩa ikafu 17 kwa 10 na kũinũkia ũhotani ũyũ wa ikafu 80 kwa 73. On the floor, but at some point in time we were not able to keep the momentum, especially in the fourth quarter. We did a great job in the third quarter resisting the pressure, but when we came back in the fourth quarter, for some reason or another, we cracked. For us, it was a very exciting game. It wasn't a great game. I feel like we really didn't play up to our standard. We missed a lot of shots that we normally make. But honestly, credit to them. I think they came ready. They really wanted to beat us. I think they did some good things. Na mwiroreri hau nĩ ũtũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho ngamucokeria ngatho inyuothe mwakorwo mũgĩtwĩrorera na ngamwendithĩria mĩaraho mĩega. No mbere ya thiĩte ndũmĩrĩri ya mwandĩki witũ ũmwe wa mohoro etagwo Maureen Waithera wa andũ ati ũmũthĩ nĩ arĩ na igongona rĩa mwanya rĩtagwo pre-wedding kũrĩa kanitha-inĩ wa AIPCA Kitasurubi kũu nĩ Kariobangi. Koguo arata na family no mũcemanio mwena ũcio.
gakwendithiria miaraho miega ni njitagwo Kate Muthoni.